Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka rĩngĩ ndeto-inĩ ici thiĩte na mbere na gũterebwo gũkũ nenda-inĩ iria ironania atĩ nĩ marĩu rĩtwa rĩa Ndama wa Auto Spares ti geni makĩria nĩ ũndũ wa drama ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Drama ĩno ĩkoretwo ĩkĩhutithania andũ atatũ, nĩwe Ndama, Reverend Ben na mũtumia wake Joy wa Reverend Ben, na post iria Ndama agĩkoretwo agĩikia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nginyagia kĩengei itirahota gũkorwo ikĩhoreria ndeto ĩno kana drama ĩno, na no kuongerera irongerera maguta, na koguo Ndama nĩ acoka mĩtambo-inĩ yake ya ũkinyanĩria kũrĩa akorwo akĩmundia ndeto ingĩ iria cionekana kuongerera mwaki na marũrũ ma ndeto ici igĩkoretwo ikĩagithia andũ toro gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na igĩtũma andũ makĩone atĩ nĩma kũrĩ na kaũndũ fulani matara understand karagĩthiĩ na mbere. Ndama arakoretwo akĩonekana ta arakĩgeragia gũcogotha mũndũ fulani through post arandĩkĩte before amĩtharĩtie, na screenshot icio nĩcio iragĩkorirwo igĩtherema gũkũ nenda-inĩ, na tondũ ndanakĩgweta mũndũ, kũrĩ na ũrĩa ũrokire kwaria through post iria onake aragĩkorirwo agĩposti, na nĩ mũthee kĩengei, na hau andũ nĩho maranjirie gwĩkwĩra atĩ hihi kana ndeto ici mũndũ gwĩtwo Ndama arapostaga nenda-inĩ ciake irarĩ cia kuorota Joy kĩengei, na nĩho kĩengei aragĩkorirwo akĩaria ndeto nyingĩ ta arĩa aragĩkorirwo akiuga we nĩ wa mũtumia ũmwe na mũtumia ũcio no Joy akĩendete. Ndama ndanagĩkinya hau, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ acokereria nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na onekana gwĩkĩra post iria irongerera maguta mbara ĩno ĩragĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ, kuona Ndama ndanagĩtigithia gũkorwo akĩrekereria post ici, nĩ akorwo akĩrekereria nginya ĩngĩ akĩra andũ mathiĩ na mbere na kũnegena, na marĩkia kũnegena mamũnengere thimũ ciao agĩthondeke nĩguo we athiĩ na mbere na gwĩthũkũmĩra.